Igũrũ nokuo arathamakĩra na magũrũ make marĩ o gũkũ. Bata nĩ wakorwo nĩ ũĩ ũguo ũgakĩtaga tũrarĩ kũu Northern na atumia acio nĩ mathikagĩrĩria baratha na nĩkĩo marandũmire na maranjĩra ndũkananoge nĩ kwaria ũhoro wa ma, no wage gũkorwo ndũkenagia andũ aingĩ no ũhoro wa ma ũgũtũra wĩ wa ma. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa andũ makamenya ũhoro wa ma rĩ, naguo ũhoro ũcio rĩ nĩ ũkamakũra kuma ũkombo-inĩ. Koguo ndĩna thayũ na wamũkĩre ngeithi kuma kwĩ mũthee wa Kĩrwara na mũndũ wĩtagwo Martin wa Farmhold Ventures Limited. Asante sana. Thank you na ngeithi icio twaciamũkĩra wega. Reke tũke kũrĩ mheshimiwa Gĩcini ũtũgeithie ũtwĩre wiki haku ĩkoretwo ĩhana atĩa. No twambĩrĩrie na kiugo thikũ cinyonete ũngĩkorwo ũkĩambia na kiugo. Ona tiga wahĩka rĩ, nĩngũkĩrutĩte. Aya, tũbe tũgeithio nĩ mheshimiwa Mũtonya wethe kiugo. Thengiũ mũno Gatonye na baratha yothe. Njoe mweke ũyũ ngeithie mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, arĩa maratũthikĩrĩria me mĩciĩ, me matatũ-inĩ, me barabara, me nduthi-inĩ, me kambĩ, me mĩkawa-inĩ, baratha iria ciothe cicokanĩrĩire gũkorwo magĩtũthikĩrĩria kahinda-inĩ gaka, iria Gatonye cithiaga na mbere baratha itũ yathira, tũmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo magĩthura gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna gĩkeno mũno tondũ wa kuona wiki ĩno njerũ, nĩ thikũ 27 tũkinyĩrĩre gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, na tũgagĩkena tondũ wa ũrĩa gũgĩkoretwo tũkĩona thayũ na andũ magĩka campaign cia thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmoria andũ aitũ atĩ gũkorwo atĩ mũtiraiguithania na mũndũ kana mũtirakorwo mwĩna mawoni mamwe ma gĩũteti ti kuga mũgĩe na ũthũ. Andũ nĩ metĩkĩre gũthikanĩrĩria na nĩgetha tũgĩkorwo na gĩthurano gĩgũkorwo na thayũ na kahinda-inĩ mũno gaka ka mũico, thikũ ici cia mũico citigarĩte. Na koguo ngĩoe mweke ũyũ Gatonye karibishe mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria, ndĩmere karibu sana. Thank you, thank you mũno. Tũtanathiĩ kwĩ mheshimiwa Eddie, ndĩrenda tũke kwĩ mheshimiwa Gĩcini rĩu nĩgetha tũgeithie no tũhe kiugo kĩu. Ndageithia thikĩrĩria andũ othe a baratha arĩa maruma Kenya, na ndĩmere makĩmenyere kwĩna heho, na ũmũthĩ tũgũthoma Thaburi 56 gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Rĩrĩa ndĩraigua guoya, njigaga mwĩhoko wakwa harĩ we Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ. Ndageithia rĩu ndĩna station igĩrĩ cia baratha kũrĩa Ngeca, ndĩna ya Hanjo Senga na ĩngĩ ya Mbũgua harĩa Kamũtĩ-inĩ, na nĩ maroiga nĩ tũthiĩte wega na nĩ marandũma ngũgeithie. Asante sana. Asante. Thank you. Mheshimiwa Eddie, kwĩrwo atĩa? Ciri na naĩtwĩtĩra kũrũnji baratha icio cia Ngeca na no mũciĩ hau ĩ, no nĩ njũĩ no tũrĩgĩcera. Mwagwa nĩ ngamwĩta. Ngeithie andũ othe, ngeithie andũ othe maratũthikĩrĩria rũrĩrĩ harĩa hothe matũthikĩrĩirie, na ngakena mũno to baratha wathiĩ kũndũ guothe ta rĩu ndĩrarĩ Mĩrũ ndĩrakora mũndũ ũretagwo Riwero Nyanjui, anja matiumaga hau baratha-inĩ. Na andũ aingĩ mũno mũno maratũthikĩrĩria, na andũ ta 7 kuma kũrĩa Jomacha nĩ mekũnjĩrĩte Gatonye aima gũkũ nĩ mamũthondekeire ndawa njega ya homa. Nĩndaigua, nĩndaigua. No na awa ũrĩa awa Melody othe maranjĩra atĩ nĩ maiguire ũguo atĩ ndũnarĩkia magathĩti ndikũmenyaga, nĩ mekũnjaga rĩu werwo waima haha. Ndawa nĩ ũthondekeirwo Jomacha na kĩrĩa gĩothe gĩothe ũkwenda nĩ wĩigĩirwo hau wangie, ndũkamareti down atĩ mwĩna gĩkama. Ndiramenya kana mũkĩrĩ mwahũ ũmwe nao, no nĩ ndĩrakĩigua tũgĩte cambĩki nyingĩ. Njoke ndĩrĩ oho nĩ ngwenda kũhe andũ erĩ pole. He mũthuri twĩtaga wa Mũngai kana wa Mĩrĩ, tũmwĩtaga baba wa Ndiringe, nĩ ahurũkĩte nĩ wa kũrĩa gwitũ Gĩkũnĩ, tũkamũhurukia Friday. Mũthuri ũngĩ wa harĩa Kagere tũmwĩtaga Bernard Hinga, nake akahurũkio rũciũ. Ndĩkĩmahe pole mũno arĩa othe maratũthikĩrĩria, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria. Nĩ ndĩrona kinya atĩ Pastor Walter, Pastor Mũrũthi ũrĩa wa kũrĩa gwitũ Kahuho, na mũthuri ũngĩ ũrambirie baratha yake ya kũrĩa Maruge aretwo Mwarimũ Mbatia, aranjĩra othe me mĩtambo-inĩ, na mũndũ ũngĩ mũrata wa Gĩcini wĩtagwo Nyanju wa Meri Pastor, aranjĩra atĩ baratha icio no cihoyagĩra. Ngũgeithie mũno mwana Gĩcini, na nĩ marakĩo nĩ mwana wao wa Ngeca. Ona gũtuĩka Reke tũkinyie na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa Eddie. Yes. Tondũ kũrĩa mawoni nĩ ĩrarutĩtwo nĩ rũhonge rũĩkaine guoka nĩ maũndũ ma ũthuthuria na kura ta ici cia mawoni, rũhonge rwa TIFA, to kura cia mawoni cia gĩsiasa mekaga, no nĩ mekaga ũthuthuria wa maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ tondũ nĩ kĩmera gĩa gĩsiasa, rĩu ngwĩciria kura iria cia mawoni kana ũthuthuria ũrĩa ũrarorwo mũno nĩ ũthuthuria ũrĩa ũragĩkwo wa gĩsiasa. Na ũthuthuria ũyũ, maũndũ merĩ kana matatũ marĩa ngũgweta nĩgetha ũhe woni waku. Ũndũ ũmwe ũragwetetwo nĩ atĩ Raila Odinga arĩ mbere, no atongoretie na gĩkĩro gĩa 42%, deputy president ena 39%. Ũguo nĩ kuga nĩ ta me haha kwa haha, almost kũiganania, ũngĩkĩongerera hihi na margin of error ya kĩndũ 2.5%. Nĩ gĩcindano kĩa hakuhĩ mũno. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩhota na gĩthurano kĩngĩkwo ta mũthenya wa ũmũthĩ na raundi ya mbere, ona gũtuĩka hihi tũgĩkinya gĩthurano 10% ya andũ aya mataratuĩte matua mahota gũgĩkorwo magĩtuĩte matua mao. No korwo nĩ gĩthurano gĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ, gũkoneka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota na gĩthurano kĩu. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Na wa gatatũ, Wanjakoya gũkoneka atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ena 6 percentage points. Na hĩndĩ ĩyo ena 6 percentage points, nake deputy president ena 53% gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Akoneka nĩ ta gũcoka acokete thĩ, tondũ he hĩndĩ wĩtĩkĩrĩku wa deputy president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya warĩ igũrũ o nginyagia ta gĩkĩro kĩa 85%. Nĩ ta Wanjakoya kũrakĩoneka karĩte kura iria cingĩtwo ciarĩ cia deputy president. No nyende kwambĩia kũigua woni waku ndeto-inĩ ĩyo yothe. Nĩ wega mũno. Opinion poll ĩyo nĩ ĩrarutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Tom Wolf, na nĩ tũĩ nĩwe wakĩrĩ na ĩrĩa ĩtagwo Synovate, na nowe wakĩrĩ na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Steadman, agĩũkĩte o ũguo. Na tũkamenya kwĩ maũndũ maingĩ mahũthagĩrwo thĩinĩ wa siasa. Ngatonye tũkĩhũra mũbira nĩ twendagia guoya, kaingĩ nĩ twacindanaga na timu ya Ngeca ya Gĩcini, na mbaũ ĩtaingĩrĩte tũkaigĩrĩria ta ĩraingĩra, ĩkwendia guoya, gwĩtagwo kwendia guoya. Nĩ twamenya andũ arĩa tũracindana nao, ĩno nĩ strategy ĩmwe ya opinion poll, kwageria tarĩ kũu. No ngwĩre tũrore facts, tondũ nĩ ndĩramĩrũria na ndĩramĩ analyze. Na nĩ ngenaga nĩ Mwai wa Gĩbakĩ nĩ aigaga ona ũngĩenda kũhenania nĩ wagĩrĩirwo gũbanga maheni maku wega, tondũ ĩno ti opinion poll tũngĩoya ĩthiĩte kuoywo andũ haha, nĩ andũ maikarĩte magabanga. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe maigĩte Raila ena 45% thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo South Rift, na nĩ tũĩ South Rift nĩ kwao. Makaiga atĩ Ruto kũu South Rift ena 33%. South Rift nĩkũ? South Rift nĩ mĩena ya Bomet, na nĩ twamenya kũ nĩ stronghold ya Naikuru. Ya na Naikuru nĩ tũĩ stronghold ya Ruto. Magacoka Kajiado ĩtaragwo ĩha? Ĩyo ĩtagwo Central Rift. Tondũ nĩ mwena wa kĩrĩa. Magacoka makaiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrageragia kũmĩ-analyze, atĩ wathirwo wa Eastern kũrĩa Ikamba-inĩ, atĩ Raila Odinga ena 16% nake Kalonzo ena 18%, tukĩmenyaga kũrĩa nĩ dominant ya Kalonzo nĩ Wiper koguo na gũtirĩ mũndũ by the way ũrũgamĩte na ODM kũu rwa. Makaiga atĩ kĩama kĩa ODM kĩna popularity nene ya 16% thĩinĩ wa rwa O hĩndĩ ĩyo nĩ ciama. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciama. Koguo tũkorona korwo nĩ very popular kũrĩa rwa Eastern gwa Ikamba, andũ aingĩ mangĩrũka kĩrũgamĩte na ODM. Tũgoka magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ support yothe ya ODM Kenya ng'ima nĩ 26%, nayo Jubilee ina 4%. Magacoka magatwĩra Wiper ina 2% Kenya yothe. DAP, tukimenya kũrĩa ĩkĩte campaign kũrĩa Western, makaiga nĩ 1%. Ũngĩtaranĩria icio ciothe citiroka 42%, na nĩyo Azimio ihe nĩ rĩngĩ No, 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 no. Hau no watukania, mheshimiwa. Yes. Ĩyo nĩ popularity ya ya ciama. Ya ciama. Not necessarily popularity ya presidential no no candidate. Ndũĩ atĩrĩrĩ, twarie wega na twĩranie ũhoro wa ma. O ũrĩa kĩama gĩaku gĩ popular, noguo candidate waku wĩ popular. Ta rĩu watwĩra Wanjakoya popularity yake nĩ 4% countrywide, koguo rĩrĩa no ti kĩama kĩa Roots. Tiguo ndĩrakwĩra, ngakwĩra atĩrĩrĩ, Not necessarily atĩ mũtingĩũrano. O ũrĩa wĩna ngumo, kĩama gĩaku kĩna ngumo, noguo wĩna ambunge aingĩ mararũgama na kĩama kĩu, noguo wĩna following nene, na noguo cingĩtuĩka vote. Reke ngwĩre maheni mangĩ meho nĩguo Reke ndĩkie. Nyambe gũtarĩria hau, mheshimiwa. Tũraria ũhoro wa mũngano. Yes. Koguo kĩama kĩa ODM haha nĩ kĩama kĩrarorwo gĩ kĩa ODM. Yes. No nĩ kuga hihi mũndũ wĩ kĩama kĩa Wiper no akorwo akĩnyita mbaru Raila Odinga, no kĩama e kĩa Wiper, he mũndũ ũngĩkorwo kĩama-inĩ kĩngĩ. Atĩrĩrĩ, ona tũngĩaria ũhoro wa marĩ kuga Wiper ĩna 2%, atĩ Wiper, atĩ Wanjakoyo ena ngumo gũkĩra Kalonzo, ĩ kĩama kĩa Ruti, atĩ kĩna Na gũkĩra DAP no tũkorwo tũkĩ ĩ nĩkĩo ndĩraiga maheni nĩ magĩrĩirwo gũbangwo wega, agacoka tũkerwo No atĩrĩrĩ no nyende tũ Reke verify ndĩkie- atĩrĩrĩ na o data yaku Niĩ o nĩguo tũtarĩrie. Ndĩrarora ngathĩti Kĩama ĩrĩa- kĩama kĩa Roots rĩ, Yes. nĩkĩo kĩna 4% kana nĩ wanja nĩ wanja korwo wĩna 4%. Thank you. Nakĩo kĩama gĩake gĩhe percentage ĩrĩa gĩkĩhetwo, magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ, na wĩtĩkie maheni mekuo maingĩ, atĩ ODM thĩinĩ wa Mount Kenya, thĩinĩ wa Mount Kenya atĩ ĩna 9%, ĩkũiga atĩ ĩna gwĩtĩkĩrĩka 9%. Kĩama. Kĩama kĩa ODM na Jubilee ĩna 8%. Ũngĩrora andũ arĩa marũgamĩte na Jubilee Central Province nĩ aingĩ gũkĩra ODM. ODM ona no matarwo na ciara ĩ arĩa marũgamĩte, atĩ tũramenya ng'ani arũgamĩte na ODM tau Kiambu ndionete mũndũ ũrũgamĩte na ODM, no gũgatuĩka atĩ ODM ĩna ngumo gũkũ Central gũkĩra Jubilee. Rĩu maheni ma mũico na nĩmo maratũka makia rĩ, maraiga atĩrĩrĩ, Raila ena 24% gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Mount Kenya, atĩ kura cingĩikio ũmũthĩ ũyũ Raila angĩona 24% na thĩinĩ wa Mount Kenya ena 24%. South Rift kũrĩa ngũkwĩra nĩ tũĩ nĩ kwao makaiga kwĩna 45%. Na atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe mangĩkĩka ũrĩa gatonya kĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na tũtigũkĩũria to opinion icio nĩ opinion poll gwĩ vote ĩrĩa ĩgaikio, no tũgakĩmenya atĩrĩrĩ, kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ tũtigĩtie wiki 3, Raila o ũyũ wĩ haha ahetwo 45%, nake Mũgathe Kenyatta twendete mũno akaheo 39%, tũtigĩtie wiki 3, no nĩ makoragwo Hĩndĩ ĩyo undecided marĩ igana? Undecided maigĩte nĩ 10% hĩndĩ ĩyo, nake Kalonzo, nake hĩndĩ ĩyo macindanaga acio no marĩ mbarathi igĩrĩ iria ciakĩrĩ na ngumo, acio angĩ others makaheo 4. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, Gatonye, nĩ tũĩ nĩ campaign tool ĩmwe ya kuonia andũ atĩ mwena ũyũ nĩguo ũracinda, no ũngĩthiĩ ground na ũrĩa kura cigaikio ciũcokaga gũtan na nĩ ciagĩrĩirwo na Koguo harĩ we nĩ fake na nĩ doctor. Kwanja ona ti fake, ĩno nĩ maheni matabangĩtwo wega. Sawa. Ĩ maheni matabangĩtwo wega. Hear you, Na nĩ Mheshimiwa. njũĩ namba citiheananagia. Sawa. Na nĩ tũĩ kũrĩa Wothe thĩinĩ wa ũteti ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, opinion poll ũkĩmĩrora ũmĩroraga kũringana na mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru kana kĩama kĩrĩa ũnyitaga mbaru. Twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũguo ta a Kenya, ona tũkiugaga nĩ njega kana nĩ njũru. Kwĩ hĩndĩ ĩrarutirwo ndiĩ ĩretagwo hot research, ĩronanirie Ruto ena 59, ũyũ ũngĩ ena 42, and ũngĩarorire social media andũ a UDA, a Kenya Kwanza mahũrĩte makobi mũno. Nĩ ũra accept nyamũ ĩrĩkũ? Nĩ ũra accept nyamũ ĩyo? Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ guothe, Gatonye, ta rĩu ũngĩũria Edĩrĩ no akwĩre mũndũ ũrĩa ũrahota gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kana ũrĩa ũrahota gĩtĩ gĩa gavana kana senator, nĩ tondũ scientifically ona ũndũ ũrĩa mareka rĩ, areka mathabu akainterpret atĩrĩrĩ, angĩkorwo gwitũ kũhana ũguo rĩ, noguo Gĩkũyũ kũhana, noguo kũndũ kũrĩa kũngĩ kũhana. Koguo no science ya woni kana kura ya mawoni areka, no harĩa ataroya ibuku akandĩka. Siasa ciĩkagwo na science na njĩra ĩyo yothe. Ũngĩthiĩ wabici ya Kenya Kwanza rĩu, tigana na ya gĩkũni yake, ũngĩthiĩ wabici ya Kenya Kwanza na ũthiĩ wabici ya Azimio, kũrĩ andũ maikarĩte kũu kũhandwo data, no nao nĩ moĩ ũmũthĩ ũyũ kĩngĩtwo makinyĩte ha. Rĩu tiga icio irarehwo nĩ mũndũ ũretwo Tifa na mũndũ ũretwo Infotrack na arĩa angĩ, onao enyewe nĩ moĩ marũgamĩrĩire a. Kwĩ mũndũ uhetwo wĩra wa gwĩka research Kenya ng'ima thĩinĩ wa Kenya Kwanza, tũkinyĩte ha thĩinĩ wa research ĩno, tũkinyĩte ha thĩinĩ wa Azimio. Koguo ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ oyaga information ĩyo yarekererio nĩ Infotrack, no ũregane nayo thĩinĩ wa mũingĩ, no ũkanengera andũ aku a data magakũa device accordingly nĩkĩ ũgwĩka nĩguo ũkinyĩre mũndũ ũyũ. Twĩna ciumia 3 na mũthenya ũmwe thĩinĩ wa siasa ũhana ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩragwo nĩ wanyita. Mũthenya ũmwe nĩ very important thĩinĩ wa siasa, maũndũ nĩ magarũrũkaga, koguo how well ũngĩhũthĩra information ĩyo kwĩyaka. Koguo mũndũ mũgĩ na ndĩreciria Eddie nĩ ũmwe wao, ndagĩrĩirwo nĩ kũ dismiss kĩndũ gĩtagwo opinion poll, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmĩhũthĩra for your own good, whether nĩ uga nĩ doctored, angĩ ĩrathiĩ kana ĩkerwo nĩ deep state kana ĩkerwo nũ maũndũ mothe. Niĩ ona nĩ ngenaga ndiũĩ deep state nĩa. Tondu ni magikuaga wira munene muno. Kindu giothe ni tu ni deep state, kindu giothe ni deep state ireka, ni deep state ireka. No ni wega wiyuria atiriri, andu aya marekwo interview ni deep state irameka in yanyu ri iria mureka, tondu ni mureka ri irauga atia? Koguo ndugate science ya gisiasa, nikio andu mathiaga guthoma kindu gitagwo political science, na ni mathiaga na mundu akaheo digiri na mukamuhuthira ihinda ta riri niguo gwikire science. Tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonye, yes. Okay. Thank you, thank you muno Gatonyi. Mheshimiwa Eddie watũra Naroko South na South Rift nĩ Narok na Kajiado. Okay. Kwenda gũkira bayo ũguo. Okay. Kũringana na Ate ta kama microphone ni. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, South Rift nĩ Narok na Kajiado, tondũ nĩngwendaga gũkĩra Sawa, sawa. Na part ya Bomet. Okay. Tondũ nĩngwendaga gũkũrĩrĩba GAC yakwa ĩgũ consult ũrĩa ndathomete ndĩ class 7. Ũkũgũrire Kajiado Yes. ya. Haya, haya, mheshimiwa. Mheshimiwa Mũtonya. Thank you muno. Ndereti ĩno ya opinion poll nĩ ndereti twanakorwo nayo hĩndĩ ĩngĩ na tũkamĩarĩrĩria mũno na njĩra nyandandũku. Na opinion polls kũringanaga na nũ ũraciĩka na kana na no sponsor. Ndarora opinion poll ĩno rĩ, ndikwenda kũregana nayo, ngwenda kũingĩra into details ya ũrĩa marandĩkire na maramĩarĩrĩria. Wa mbere, njuge nĩndĩrakenire nĩ kuona atĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa North Eastern, mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Gachagua nĩ maratongoria na 55%. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mena Martha Karua me 35%. Harĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto ndarĩ tu na iria strongholds cirarĩ cia Uhuru na Ruto iria marĩ nacio me Jubilee, nĩ athiĩte na mbere na kũingĩra nginya gĩcigo kĩa North Eastern na akahota gũkorwo agĩkonka thĩinĩ wa province ĩyo. 55% ũngĩtua kũmĩrora. Actually nĩkĩo gĩcigo gĩa kerĩ kĩrĩa kĩmũiyũkĩtie mũno. Exactly, thutha wa Rift Valley. Yes. Na in fact ngwendaga gũkwĩra atĩ kũringana na opinion poll ĩno ĩronania atĩ William Ruto ena support nene North Eastern ona gũkĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ. It's a good indicator. Ndamenya atĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto support ĩrĩa enayo ũcoke wone atĩ nĩ egũkorwo akĩongerera kuma gĩcigo-inĩ ta kĩu. Na koguo nĩ kuga atĩ harĩ kura iria nyingĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo William Ruto magakorwo makĩona nĩ magakorwo makĩongerera kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Ndacoka ndarora mwena ũngĩ ndathiĩ kũndũ ta Western, kũringana na opinion poll ĩno andũ aingĩ maraugaga ĩhĩ DAP, ODM, K nĩ cikũhota gũkorwo cikĩoya more than 60-70%. Mena narrative ya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩte mwaka wa 2007 against Musalia Mudavadi nĩ amũhotire kũndũ kũu, na koguo harĩ koguo makauga atĩ rita rĩrĩ marona ta gĩtĩ gĩkĩ rĩu kĩ direct gũthiĩ kwĩ Azimio, mahota kũmũnengera na percentage nene. Opinion poll ĩno rĩ nĩ ĩra dismissire meciria macio, ĩrauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ena 48%, William Ruto ena 37%. Harĩ niĩ ningĩ again nĩ kĩonereria kĩega tondũ rĩu nĩkĩo gĩkĩ gĩcigo gĩa kana kũ support rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Rigathi Gachagua wauma rĩu ningĩ kuma gwĩ kuma Central. Na koguo ndatua kũmĩrora na njĩra ingĩ, twĩragwo maũndũ mamwe mũndũ woyaga ta ũrĩa ũngĩrĩa ngũkũ, ũrĩaga nyama ũgate ihĩndĩ. Koguo harĩ niĩ ndĩrenda kuoya points iria ndĩreciria no tũrutĩre wĩra. Ongorwo nĩ gĩcigo ta kĩu kĩa North Eastern tũmenye angĩkorwo twĩ 55 nĩ kuga no tũkinyie 65 70 tũngĩruta wĩra mũnene nene. Ongorwo nĩ gĩcigo gĩa Central angĩkorwo marĩ twĩ 52 na nĩ waiga wega he hĩndĩ twarĩ 85 nĩ kuga no tũgĩkinyie 70 75%. Koguo harĩ niĩ ndĩreciria nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo, no wĩra ũrĩa mũnene mũno ndĩreciria tũgũkorwo rĩu tũkĩruta kuma thaa ici kũringana na opinion policy nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Angĩkorwo maraiga twĩ 20 something percent na nĩ tũronania twĩna ũhotekeku wa gũkorwo tũkĩruta governor, tũkĩruta hihi county leadership ya thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, nĩ kuonania hena opportunity ya gũkorwo tũkĩongerera kura ici, na kuma rĩu 39% ĩyo maraiga atĩ tũtiganĩte na 3%. 3% ĩ thĩinĩ wa margin of error ya opinion polls ciothe iria cirekwo. Nĩ kuga atĩ 42% ya Raila Odinga ũngĩtua kũmĩikũrũkia na margin of error ya 1.5 no maikũrũke nginya 40.5. Ũngĩtuongerera 39% tũmĩkĩre over in the margin of error wongerere 1.5 nĩ kuga tũgũkorwo 40.5. Koguo nĩ kuga twĩ almost a dead hit. Kĩrĩa kĩamakia mũno na opinion poll ĩno nĩ atĩ nĩ ĩronereria kana nĩ ĩrageria kuonania ta tũgũkorwo tũgĩthiĩ run off ũndũ ũrĩa ithuothe twĩna guoya. Koguo na njĩra nguhĩ we nĩ ũretĩkania na opinion poll ĩno? Ndĩrenda kũmĩoya o toguo ndaiga, ndĩrenda kũmĩoya ta ũrĩa ũngĩoya nyama ya ngũkũ, ũrĩe nyama ũte ihĩndĩ. Sawa. Gĩcini mheshimiwa. Ngũcoka harĩa haendi ndĩmwĩre wa mbere Tukĩhũra mũbira ngeca arĩ natharĩ. Na njoke ndĩmwĩre opinion poll o ũguo gĩkamoiga nĩ andũ mathomeire ũndũ wa maũndũ macio, na maũndũ matikararagio na nĩ makuhanĩrĩirie. Ĩno ĩkoiga 42, ĩno ĩngĩ ĩkoiga 45. Na no ngwĩre ũhoro wa Raila, Raila ithurano iria ithatũ ithirĩte ndarĩ akorwo thĩ wa 44%. Ĩyo nĩyo mark, either mena Kalonzo kana mena Musalia, na rĩu ena Karua, koguo 44 yake ona tũngĩoya kura cia Kũrinũ nĩ kĩndũ 1 mirioni, tuongerere citũ ciũke kĩndũ 40% nĩ tũkona. Na nĩkĩo ũrerwo ũtige gũkararia mũno nĩ andũ othe na mũtonye mwena witũ ũmũthĩ, tondũ wanathi mathiko nĩ ũthiaga mathiko kana ũkaigua mũndũ nĩ arahurũkire, ũkaigua nĩ athiĩte thibitarĩ Kĩnjabi kwarĩ o ndagĩtarĩ, nĩ arĩ Tigoni no ndagĩtarĩ, nĩ arĩ Nairobi Hospital na no ndagĩtarĩ. Koguo maũndũ macio mothe mathiĩte matwaranĩte. Na ta rĩu Nairobi ũguo mũtonyo oiga kuonania atĩ nĩ mũrarĩ na debate na ũgakorwo atĩ nĩ wa debate wega, ĩyo ti kuga atĩ wĩ mbere ya mũndũ. Ona gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga kĩa mbere kĩa Uhuru gĩa 2013, he mũthuri wetagwo Peter Kenneth, etagwo Tuna Smake, arĩ na likes ya Facebook 2 mirioni, no cionga kura cianyihire cia Wanjakoya. Koguo opinion poll nĩ itaraga mũndũ kũrĩa arĩ. Ta rĩu enya thũna rĩ, ũrarĩ na kura 120 nomination na nĩ kwa andũ 20,000. Rĩu ũngĩikia atĩ gwĩkwo opinion poll, ũngĩgwa ũtarũgamĩte, tondũ kura icio ũranyitire itinagwĩtĩkĩria ũkĩre gĩkĩro. Nĩ kũronania endi ũthiĩ ũcoke kũrĩa macinani ũrute wĩra nĩgetha kĩu kĩama gĩaku, tondũ nĩ gũcoka kĩracoka thĩ kĩa UDA, ũkahĩtũka nakĩo. No nguona weterere mĩaka ĩngĩ ta 10, ũkarũgama 2032, hĩndĩ ĩyo nĩguo wakorwo na chance. Reke tuge atĩrĩrĩ, Gatonyi, tumie ũhoro wa opinion poll. Nĩ kwenda twarie. Nguga atĩrĩrĩ, tũ opinion poll no tũrore atĩrĩrĩ ũrĩa gũikarĩte gĩbũrũri kũringana tũgĩcompare gĩthurano kĩu na kĩu kĩngĩ. Nĩ ngwĩraga atĩrĩ Gatonyi, mwena wa Raila Odinga kũringana na ũrĩa ahetwo 2017, ũngĩrora kũrathiĩ na mbere, ta rĩu Coast nĩ ahetwo almost 76% ya kura iria ciaikĩtio mwena wa Coast. Ũngĩrora thaa ici na tũkĩrora opinion poll na ũrĩa ground ihana, andũ arĩa mamwehereirie the strong point kana strong men ake kũrĩa Coast, tũrorete akina Amason Kingi, a Issa Jumwa, a Mohamed Ali na andũ aingĩ arĩa makiumĩte mwena ũcio wake, no ũrore ici data no ikũrũke yũke kinya mathita 50-50 na Kenya Kwanza. Ũngĩrora Western, ũrĩa ahetwo kura hĩndĩ ĩyo ena mũndũ ta Moses Wetangula, ena mũndũ ta Musalia Mudavadi, nĩ kuonania inroads yake, yani Kenya Kwanza nĩ ihotete gwĩka inroads kũrĩa gwake na ĩgacoka thĩ. Mwena ũyũ tũraiga wa kũndũ ta Turukana, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ahetwo almost 80%. Thaa ici ũngĩrora cikũrũkĩte na nĩwona kinya kũu nĩ William Ruto ũratongoria. Koguo ũngĩrora atĩrĩrĩ, mĩena mĩingĩ ona ta Gusiland, Gusiland hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahetwo 13%, rĩu nĩ maiga no tũkinye 26 na ndĩramenya tũkinya. Amba ũrũgame tu, nĩ kanya waheo nawe. Ndĩrenda kũrĩkia. Ũmenye, thikĩrĩria Eddie, ndũgatũkararie. Ndĩrenda mũno kũrĩkia tondũ ũmenye rĩrĩ- nĩ Uhuru warũgamĩte, icio ũroiga mwahetwo. Tũramĩta Uhuru Amba Ruto. ũrũgame. Nĩkĩo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ. Uhuru arĩ president, Ruto ndarĩ arũgama, ndũkamũtarĩre kĩndũ. Nĩkĩo ndĩrenda Ũmũtarĩre gũkĩrĩkia. 1 mirioni tu he mirioni Ngwĩciria kenda. Aya. Kameme kũringana na ũrĩa njiguaga Mũthee. nĩgathikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Arĩire no ndũ no ndũgatũhenie. Nĩguo ndaiga Kura atĩrĩrĩ. ciarĩ cia Uhuru. Ona nĩathũkia my line of thinking. Ndĩgathũke, thiĩ na mbere. Nĩguo rĩu ngũkĩendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mwena kuoya gĩtĩ nĩ very slim, yani is ona ngĩmĩdisputaga, tondũ ĩrakuonia atĩa we kũndũ kũngĩ gwaingĩ gwake nĩ gũte gũthiĩte kũmwehereire. Na rĩu ũngĩrora mũndũ ta Uhuru Ruto, to rĩu tũngĩũka nĩwe ũgakorwo Ruto, rĩu nĩ ũgakorwo Ruto Rigathi nĩ ahotete gwĩ No gukorwo andu metagwo Kenya Kwanza ni ahota kuringana, ndiranyita kuringana na maumirira maya ma maumĩrĩra maya ma mawoni kuma gwa Tifa na kuma kwa Infotrack. Ndaigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ũngĩrora percentage icio ciothe, gũtirĩ ũraiga atĩ already nĩ akomandĩte 50%. Hena mũndũ ũngĩ ũroka agagũtunya gĩcunjĩ gĩa 4 to 6% ũretwo Wanjakoya. That is also a factor. Number 3, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, kĩhinda gĩkĩ gĩtigarĩte rĩ, nĩkĩ ũreka gĩcigo kĩrĩkũ? Okay, ndĩrenda tũrĩkie ndeto ĩno. Reke nyongerere kaũndũ. Yes. Ngwendaga kuga Ũngĩtua kũrora opinion poll ĩno, ndirĩ mũndũ wa kũ dismiss statistics. Nĩ ona mũtongoria wakwa wa kĩama, Mheshimiwa Moses Kuria, nĩ mũndũ ũdilaga na statistics mũno, na koguo niĩ angĩkorwo he ũndũ itangĩka nĩ kũ dismiss statistics. Mũndũ ũikarĩte thĩ agathuthuria, ageka research o ũrĩa hana na mwahũ ũrĩa aramĩrora naguo, no mũhaka wende kũrora mũndũ ũyũ agĩka maũndũ maya rĩ, na maumĩrĩra ma ũhoro ũyũ rĩ, ũramakua na njĩra ĩrĩkũ. Ũndũ ũngĩ ndĩracoka kũ realize thĩinĩ wa research ĩno ĩrekirwo nĩ TIFA nĩ kuga atĩ kingpins rĩu nĩ maroneka ta matete ushawishi ũrĩa marakoragwo naguo ithurano cirarĩ thiru. Nĩ ũkũririkana ta rĩu mwaka wa 2002, thengia ya kũmenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeon Nyachae ndangĩatuĩkire president, gĩthii gĩothe to the man maikĩirie mũndũ ũgwĩtwo Simeon Nyachae. Ajaruo othe to the last man maikĩirie, masapotire wĩto wa Raila Odinga gũsupport mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki. Mũgĩkũyũ wothe, kura yothe yaikirio almost irebe rĩmwe, thengia ya gũkorwo nginya ona Uhuru Kenyatta no akĩrĩ hau na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo andũ aingĩ, kuma president nĩ tuonaga ndũrĩrĩ cigĩikia kũringana na kingpins ciao, no thaa ici nĩ tũrona ndũrĩrĩ nyingĩ cigĩkararia kingpins ao a icigo icio maumĩte. Ũgakora atĩ nginya Nyanza province nĩ ũrona nginya mũndũ ũgwĩtwo Raila, ta rĩu ndarora gũtirĩ mũndũ ndĩronire akinyĩtie 70%. That is already an indication. Watara atĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ, ũratara atĩ central yothe andũ maikagia 97, 98, 93%, aikia kura magĩikĩria gĩkabu kĩmwe, na koguo ũgacoka ũkona emergence ya andũ ageni, ta rĩu mũndũ ta kũigua mũndũ ta Wanjakoya atĩ no akorwo agĩkinyia 4%. 4% gatonye no ĩgweteke ĩ kanyamũ kanini, no ũngĩtua kũmĩrora in real sense, ũngĩthiĩ mathabu-inĩ ma IEBC nĩ ũkuona nĩ kura makĩria ma 880,000 nĩ tũkĩaria haha nja nĩ ũraririkana tũtananjia baratha nĩ waiga nginya nĩ nyingĩ gũkĩra nginya iria Kalonzo Musyoka agĩte hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩte. Na kaũndũ kangĩ ga kũmenya nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi 2013 arĩ na kura 400,000. Musalia Mudavadi atigĩtie gwatigarĩtie kura 8,000 nĩcio ciatũmire tu tũtigathiĩ runoff, na arĩ na 400,000. Ũguo nĩ kuga Wanjakoya angĩkinyia 800,000 twahota kuona emergence ya andũ kingpins erũ kana andũ erũ magũkorwo makĩdetermine maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Na hihi nĩ kahinda kangĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga kũhũthia emergence ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjakoya. No gũkorwo hena andũ maramũnyitĩrĩra, no gũkorwo hena gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩramũnyitĩrĩra, kĩrageria kuga ũndũ na gĩkona gĩtingĩhota gũ communicate, gĩtirahota gũ communicate wega, na gĩgũ communicate through mũndũ ũgwĩtwo Wanjakoya na njĩra ya kũmũhe kura, na njĩra ya gũ force runoff ĩrĩa ĩgatũma rĩu Wanjakoya atĩ mwena ũrĩa agathiĩ, mwena ũcio nĩguo ũkahana tarĩ guo koyo. Tũrĩkie na gĩcina gĩkoya na ũndũ enda kuongerera, no he mũndũ wanyandĩkĩra message kũrĩ we, Mheshimiwa Eddie. Akwenda tiga kũrora popularity ya kĩama. Oiga niĩ kĩama nyendete kĩa UDA, no president ũrĩa ngaikĩria kura nĩ Raila Odinga. Na nĩ Koguo popularity ya ciama ndĩngĩthiĩ atĩ necessarily ĩtuĩke atĩ nĩyo yatuĩka translated kũrĩ andũ arĩa makorwo makĩhonera Point ĩrĩa ingiuga hau rĩ, no gũ correct mũthikĩrĩria ũcio tondũ nĩ anjũria rĩ. One, gĩthurano kuma twagĩa katiba ya 2010 tũhotanaga na maita merĩ. No nginya ũhotane na kura cia gũtarwo cia president, na ũcoke ũhotane na itĩ nyingĩ cia bunge. Na njuge congratulations to UDA tondũ nĩ maingĩria gĩtĩ kĩa mbere gĩa kũrĩa Bomet kĩa mũtumia wĩtagwo Beatrice, gĩatuĩka unopposed. Koguo nĩ kuga rĩu tũkĩambia already kũrĩa Kericho ithuĩ twĩna gĩtĩ kĩa bunge kĩa UDA. Ĩ tũkĩambia ũguo, na ũrĩa mwĩna itĩ nyingĩ noguo mũngĩhota gũcommand. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa kũrathire ira, nĩ gũkorwo rĩngĩ ndũrĩ ũngĩaga andũ metagwo ũkorwo ndũrĩ na ushawishi thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri. Ta rĩu tũngiuga ũmũthĩ ũyũ, na nĩ njũĩ gũtingĩthiĩ ũguo, atĩ Azimio gũtuĩke nĩ yacinda, chances cia gũkorwo na ambunge aingĩ nĩ nyinyi, tondũ ta rĩu gũkũ guothe rĩu gũgwĩka Na- kuga na- atĩrĩrĩ, ndakũigua. popularity ya UDA nĩ kuonania kwĩna andũ aingĩ marũgamĩte na kĩama kĩu kĩa UDA, na noguo mangĩhota kũhota vote cia Agreed. cia Mheshimiwa. cia president na cia ambunge Na nĩ na cia ndakũigua. maseneta. No Nĩcio thikĩrĩrie cina bata. No thikĩrĩrie mũthikĩrĩria ũyũ ũguo aroiga ũyũ ngumo ya kĩama ti kuga atĩ kĩama kĩu to kĩna ngumo nĩkĩo kĩna president ũrĩa wĩna ngumo mũno. Akwĩra niĩ nyendete kĩama kĩa UDA. Koguo angĩcemania na arĩa mareka kura ya mawoni Na nĩ mekũmũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ ũiyũkĩtie? Na nĩ UDA. angĩatwĩra kana nĩ manifesto itwendete kana nĩ mũtaratara witũ wa bottom up akĩendete. Thikĩrĩria mheshimiwa. Yes. Ũguo nĩguo auga, no acoka oiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ngaikĩria kura ya president nĩ Raila Odinga. Koguo ha kĩama Nĩ kĩama kĩa UDA arona kĩ nĩkĩo araigua yabirĩte nakĩo no agaikiria kura ya president nĩ Raila Ũguo nĩ Odinga. wa Azimio. Koguo itingĩ Kĩtuge nĩ wa Azimio no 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 tondũ na njĩra nguhĩ andũ matikarora ciama nä å rateretha Ĩ, tũteretha rĩrĩ. andå makarora individuals gaka niko kaundu karia karatuonia opinion poll ici iratuonia andå magaikiria kura andå kiumbe Na ngwĩciria rĩngĩ tũkoragwo na mbara rĩngĩ tũkoragwo na mbaratha Gaka nĩko- tũthomithie andũ. Ngwĩciria gaka niko kaundu karia ũtarĩ ũrahota kũiyũkia Ĩ, tũthomithie andũ atĩrĩrĩ. Atĩ ciama ticio igaikirio kura kihinda giki gatũrĩkie na mheshimiwa Gĩcini. Niä no kiugo kä mwe ngwendaga kå ririkania bwana Gĩkama ndĩmwĩre atĩ na ndirikanie Eddie na Mũtonya ndĩmere atĩ he candidate wa gatatũ wona gwathi kũgĩte heho ũguo na mathĩna macio maingĩ, candidate number one agetwo apathy no mwaka akeringa 40%. Koguo tũngĩgĩa na apathy ya kura Central Province endigĩte mũkona biũ sasa na ngwĩre ũmũthĩ Mombatha kũu ũroiga atĩ mwĩna kura nĩ swimming pool mũrathiũrũka mũtiraingĩra maĩ-inĩ. Ithuĩ twanarũgama maita matatũ mana tukona 76, inyuĩ nĩ kũrota. Mombatha twĩgũtha 70, Eastern twĩgũtha 70, Nairobi 70, Central tũngĩmũrũma hanini tũkamũharia ndũng'ũ. Ndikĩũria Ndĩna kĩngĩ. gwĩtwo mũthuri ũyũ no matindaga na Raila. Kana mũtonanaga na Ruto. Ĩ ndĩkuga ndĩaiga rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ akoretwo akĩmũmĩrĩria noguo ũrĩa maũndũ marĩa Waigua anjia gũtwĩra atĩa? Waigua atwĩra atĩ he gĩtĩ mũronire? Ngwĩre. Maronire kũ? Kũretwo atĩa? Ndũ nĩ andĩkirwo nĩ Kĩricho. Kĩricho. Nĩ andĩkirwo Nĩ IEBC. Nake Kĩmani wa Icũng'wa rĩ athurĩtwo merĩ Rĩmwe. rĩu nĩ gatatũ ũthiĩ ũmwĩre cabaci ndĩkarũragwo Rĩu maita ndĩrenda matatũ. kũmwĩra atĩrĩrĩ, Aya, sawa. nĩguo tume hau nĩguo tũtigagĩtinde oho. Ah, tiga rĩu nĩgĩcini eka atĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ Gĩcini mũrata wakwa na nĩ njũĩ nĩ ũgĩkoretwo haha ciaca-inĩ tũgĩkoretwo ciaca-inĩ gĩthurano gĩa 2017 tikĩo rĩu twĩ nakĩo gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩngĩ Oh, kĩrĩa mwanakorwo nakĩo. ũgũtwĩrĩte Na ngwĩre mũrarora ũmũthĩ Aya. na ngwĩre ũmũthĩ Ũgũtwĩrĩte mũhoro Sonko 2017. Sonko ũmũthĩ andĩkirio nĩ igoti rĩa akarũgama kũrĩa to cira ũcio watuo thaa 4 gĩtĩ kĩa gavana gĩgathiĩ kwĩ UDA na Twamba wĩtĩkie. kũrĩkia ndeto ĩyo tũgĩũka Ya Mombatha. tũgĩũka twarie ndeto ĩngĩ mheshimiwa thengio na nĩ mĩtambo ya Kameme FM Mokana itĩo mathingĩrĩrio. The Maid Omena Ka White.